nie na muthuri wakwa tukoragwo turi HIV positive riu no akanyita uguo kai riu ni na kwanda hu mwathani mutumia wako ibori Nuruta igoti tuhurutera mwana rehe ngofia ino oyo ngiona akiringe kare ugutire handu atigareti uyu we mwiri kai wathi gucaria mama wathi gucaria na nuru Ndu ndugithi ukiraga mundu hingura kanua kengo ni ungire njue kanua nuga na tondu rahende toke ndurumaga turi oho hana uranjinura Diki ni ngira andu riu riu ni kunjiariria atiga ni ndamenya haria orota ni mwari ndike mwari ndike amagirira ukire ngikwira kanyamu nyuite ni urangararia na kanyamu karatarara ikoguo ngaigua gaka riu mahite maria wekire ri wauga ati nginya ni kariku kakari muraiko uyu ithe to muratira wa kawaida wariki iyo ni njohi yake ni kiria ti njohi ni kanyamu gokite twareheirwo ni wa Jakirini kaumite na mwari ruraya riu ri ndio ndo amweganithio ri akimenya ni agoka nake nako no amuratira tondu ni wa ruraya itagwo waini nduke wanjiraga ni muratina ngaruga ifi kai muratina na vivo kaza kai na tofauti muratina muhaici ndegeri ucio ti muratina mutu no nukaga undu umwe riu ni arakinyire wega ni arakinyire wega akirwo ucio twaria nake ngamuria atiriri kandi ndiramenyire mucii anjira atiriri haria iramenyire mucii ri ni hakuhĩ na parking gwake no ni karima kamutaro ke hau araire hau ngari ni yakirigirwo ni bara riu ndakimwira atiriri mundu auga undu ri riu thinie ndiaugire ndikunyua ngicoka nginyua ni kwega muno kwa wadahu nikuo kwendaga nikuo kwendaga ukwendaga atia karibu thank you riu ri murega ni kwega muno ni ona ti guikara mundu ena thina ri ona batikoragwo be batawa gutinda guikara tondu urenda kwaria ndeto ciaku ikete riu ri ni ndoka guku tondu wa riri ate ngangikoti guku aca angikoti guku atiriri tiwe ni mundu arenda guka guturehera akora ti akora ndukire kiambia twire we ni waku niki we ni wanda hu wauga mundu we ri thina ri urathira kwa wanda hu goko niko kwa wairimu ni oi nikuo haya wairimu nie ni thithe wairimu na wairimu eguku goko urenda tiwe ndirenda ni nywe ndirenda o bamwe nake agicera na atumia atia nake tia kunuma ni urauga ni murataguo ngarigwa atiriri kai murata guthiaga na ki mwana athikiririai ni kiria kiandete guku ri ni ona bwa ndiraire toro wanyita turaire tukirwa na muthuri wakwa muiretu uyu atwikite ati uyu niwe aturagio ngari ta handbag ni muthuri wakwa aturaga ngari-ini yake akuagwa muiretu uyu o muthenya ndirarorire thimu iria atumagirwo mbeca o muthenya 20,000 ikanake muthuri gwe na mbia atia muthuri wakwa ni gitonga no tondu ari gitonga ri ndingikira uguo ndete tuiretu ta tutu tutome nginya ona ati mbeca twethete na thina uguo tutuika tuiretu ni tugutuma ati muci wakwa thuke mundu ndethe ihici ake no wairimu atiriri mata reke tumwetera wairimu witu ocio kana mundu nginya ohutagia ngiri twendi ndakwira atiriri wairimu ndakwira atiriri ni ogweteka toka metoke muno na ihenya muno uturekana niwe na ndikwenda haro ni mwana wangu ndokwenda haro ni ndokoria ndokana ndienda kwira atiriri ni muci wakwa utingithira muci wa miaka 20 iyo uthire ara muthuri mukuru gwara ara sindia uyu wairimuka gira haha uyu ngiri twendia hutagiria ko uyu riu wairimu ni ujui mutumia uria ni mu wewe
Ndakuria uri uge wega ni umoi. Aca ndimũĩ. Wairimu ni njũĩ. Ndikũĩ rĩtwa. Tiga kũmenya rĩtwa tigana narĩo no nĩ njũĩ. Aca. Nĩ kau mbuthu. Karĩkũ? Mũthuri wakwa etagwo kau mbuthu. Sorry, aca. Ĩno nĩ ũkũruta ngoma gũkũ we. We Wairimu we. Rugama tuthikiririe atiriri. Atĩra atĩrĩrĩ. Wairimu. Ira rĩ. He handũ tondu niĩ rĩ ndehe kĩndũ nguga niĩ ndiendaga ũhoro wa hitho na ndiendaga ũhoro wa haivu. Ndũrarikana ngĩkũria nyamũ ĩrĩa ũrarutĩte kũ? Ĩno ũrakona nayo ĩno kĩrĩa ĩretwo atĩa ĩno ya computer. Laptop. Ũrarutĩte kũ ndoro yaku nĩ yagunĩkire rĩ? Ĩno ũrarutĩte kũ njerũ? Ĩyo araheirwo nĩ wa mũciĩ wa Njehia. Reke uwe wacira wa Njehia. Ũranjĩria atĩa? Laptop yale. Dadi, we dadi. Ni laptop njiro. Laptop hiyo ni ya muthuri wakwa. Ni wora muheire. Na ndiroria komputa ndira muria atiriri. Laptop yaku ri urathire ku tondu muthenya uria ona muiretu wakwa tondu ni onire akinengerwo. Ndira muiretu take. Taria matondu ni ndambiriria gwiciria tumaundu tuingi nyonete ono nginya uhoro wa bia wendo uyu ni mugariguo kana muriaga mbeca nake. Kai kwende kuigua ngoma. Niĩ ndamenya Wairimu tatwira mandi ndikwenda haha ukiria. Niĩ ndimũĩ. Wende kuruta mogoroko gũkũ we. Wewe Wairimu. Uroka gutu ukahũra nĩkĩ? wewe Uri ndiko kuhura. Aca dadi. Niĩ ndimũĩ. Aca ha hena. Bana. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ. Ona ũngĩgumbĩra kĩronda kiraki. Ona ũngĩgumbĩra kĩronda no kĩrĩ nunga. Gĩkĩ ona mwagumbĩra no kĩrĩ. Mũrĩ mũigua atĩ nĩacinirwo na gũkũ. Atĩrĩrĩ. Ngari ĩrĩa yakũrehire haha rĩ ndungu ta kĩrĩ. Maũndũ nyonete ndĩrona. Nĩ left ndahetwo. Aratwarithagio nĩ mũthuri kana nĩ mwanake. Wairimu muthuri no ndeta ati. Wewe wachana na jina. Kaubuthu ara mutaka kaubuthu. Unajua kaunika tu na tina. Atĩrĩrĩ Wairimu. Atĩrĩrĩ mwaniki. Atĩrĩrĩ mwaniki. Mwaniki wa kaubuthu. Ucio niwe mukoragwo nake. Aca. Ni no left ndaheirwo. Ni no left ndaheirwo. Na muthuri we nawe Nginya kwĩhumba mũndũ warehumba rĩ kotero na thikũ ici nginya karigũ kai kũrĩa na nĩ wanjiri wĩra nĩ wathirire ka wathirire. Yes kai wĩra wacokire ku. Rĩu nĩ twagĩcamba itũra igima we wa itũra rĩrĩkũ nyina ũrĩa. Nona kĩrurumo nona kĩrurumo gĩa kaibe. Bau tũriganĩtie nakĩo nyũmba ĩyo wonaga ndune ĩyo ya ngoroba. Mimi na turete mwana kanitha-inĩ. Umurete kanitha-inĩ. Uretwo kanitha-inĩ. Rakoria terere. Madhuri yako. Yes. Sambo kabisa. Wewe unafuata kutinagio na kibanda. Yesu ndaigwo ko yere orehe haha. Ndio shaki kwa maana na kiria. Ariama ohere mutumia uyu. Ongea. No mwere ni uthigana na murume. Ongea. Niwe ni kwa waria. Ugatuĩka amuka. Amuka na thuri ene. Ni horo ama. Amuka. Amuka. Uthia na thuri ariko na ari. No wake. No igwenete kira. kuisha. Musi wakwa ni gutirathirite. Ajirete ati mutumia wake ni akure. Ni akirioka. Ajire mutumia. Oh nake no. Ni arioka. Ye dimo ni ona tiga otha icio. Muthenya uria wari supermarket ogioka ati to indo to ogioka kirebe to indo bau akireba na ndonire ati ka bags get ka ni ndikoi ni ajire mutumia wake ni akure. Haya no akimenya mutumia wake akuaga akiriokaga. Na rĩu rĩ ni maminyo kira saitani rĩu ũthiũ kombwo nĩ athuri ane na kũndũ ũtarĩ gwakwa gũkũ nĩ gũthama gũthama we atĩ mũciĩ wakwa nginya gĩthamo ũreherwo nĩ kaimbũri ũcio ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nginya mbagi ciakwa irĩ aba nĩ ndĩraigatirwo bwai nĩ ũndũ wayo nĩ twekete nĩ aca ngĩkorwo wĩkwo nĩ ndikũmwenda
Ndogo kimwenda ki? Ndiko mwenda ni anjirite mutumia wake ni akwirete Ni agikuire. Rugama. Akiuragwo niki? Stand up. Au kamuri Nyone kurungara kuri rungarite. Ati ari murwaru kansa akikonie ni gwaje. Riu kihorere ngwire. Riu kihorere ngwire na tiga horo wa kuthi nake. Ndoka gukwira atiriri, death certificate yaku ni nyandike. Urenda kumuraga ehe ndukake murage. Nie na muthuri wakwa tukoragwo turi HIV positive. Riu no akanyita uguo. Ngai. Riu ni na kwanda hu mwathani. Mutumia wako ibori. Nduruta igoti tuhurutera mwana rehe ngobia ino. Oyo ngiona akiringe kare. Ugutire handu atigareti oyo. Naguo. We mwiri. Ngai. Wathi gucaria mama wathi gucaria na thuri. Silipova ri. Kwa ng'ania ri. Ni kwa mikingo. Oi. Yukire umenye kuria nyamu ici ciumaga. Ukira. Muhurutire ukire. Twathira. Ukira. Uthi wagicaria nyamu ici cietagwo ndu. ARTV. Tokira. Cietagwo atia? CTT. RVP. Cietagwo kindu. Cietagwo atia? Umenye riu ni uthie kliniki. Ugithie ugicarie riu dawa. Abotigane nake. Wairimu ni atia? Waigwo ukire na guo. Wairimu ni atia? Wewe uko na mgonjwa. Wairimu? ARV ile. Ucarie na gacuru. Hiyo ndio kazi yako sasa. Juu ya hiyo mambo yako ulifanya. Umeharibu life yako. Msichana mdogo. Irudi kuleta kana niki. Mundu rade promising. Andu othe maraugaga kuri Wairimu. Inaitwa dunia. Ino nĩ thĩ. Ngwarĩirie ngagutumira atata guo ngagutuma gwa coguo mama gwao kakanjira anga nĩarokete gũkũrehera kĩndũ anga cukuru ndũrarĩ kuo ugakana he ngobia uhinga ithuĩ nĩ twacamba itũra igima no atĩrĩrĩ Wairimu tiga gwĩtwo atĩ ndũraigua tũkĩaria tathi wĩharĩrie ũgathimwo uthio thimwo ũguo thoguo arakwĩra ubuate njĩra ĩrĩa tũngĩona kĩringĩkithia haha caitani ũyũ gũtirĩ ũndũ ũtigarĩtio we no nĩ ũguo maisha yako ndio hiyo. No riu ri mari guiteka matiunganagio mwari wakwa riu ni witikire umerie ndawa wega na Kristo no riage thabai na kindu ngukuhoya ndugathi gucambasa mundu akwenda kamura kuhana uu no na ndukemene na kindu kia mbere ndaguthaitha wambe wirekere tondu we ni wihitiirie to ithue wambe wirekere na riu ucoka magomano-ini wi murimi na kinya ng'ombe ciaku ire na thina wa irio turendia macini ino ni ka macini kanini muno ukuiga gwaku hau nja na wira uria gegũkũrutĩra niguo ndirenda wone riu takataka iria uteaga kana tuteaga mugunda riu ni wera ukagutwika irio cia ng'ombe. Indo iria ciothe nĩ gũteo igĩtetwo na rĩu nĩ ũndũ wa ũteithio wa macini ĩno ĩretwo palva rĩu ici gũtirĩ ng'ombe kana mbũri kana ngamĩra nĩ ikuona kĩndũ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa indo icio twathĩa na ituĩke cia gũteithĩka gatirĩ na handũ hangĩgũthreteni na kwaya gũtinia kaa kana gũtinia guoko macini ĩno twauga ĩrahũthĩra thitima nini mũno tondũ gũthĩra ng'ombe 10 mahuti ĩrahũthĩrwo gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15. Macini ĩno mũrĩmi angĩkorwo ndarĩ na mbeca cia kũhota kũgũra directly angĩkorwo nĩ wa Taifa Sacco no imũgũrĩre. Palva ni kiboko yao. For inquiries